Mweri thutha wa uria ungi a Kenya makoretwo magititikithio ngarama makiria hari thogora wa maguta, murigo ria riu wiongereire riu nyongerera hari thogora wa maguta igikinyiria ciringi 24 hari mieri 3 mihituku. Rianirira ria muthenya wa ira ria kuongerera ciringi 9 hari o rita ya maguta riu ritigirire betro ikiendio ciringi 159, dithero ikiendio ciringi 140, guko namo maguta matawa makiendio na ciringi 127. Kiuria kinene kuri a Kenya gikoneka gukorwo ari niki gicungiririe thogora uyu gukinya haha, rũhonge rwa EPRA rukigweta kuongerereka gwa thogora wa maguta thoko-ini ya kimabũrũri kuma ciringi 10,878 nginyagia ciringi 13,147 hari o barrel ya maguta mweri-ini muhituku, ta gitumi kinene kiria gicungiriirie thina uyu. Ni tuge ni gukoretwo na instability nyingi muno, ukira Nigeria kwa instability, ukira Middle East kwa na instability nene muno, na instability iyo ri igatuma gutigakorwo na kindu gitagwo optimal production cia maguta. Kuringana na Ruth Kenyanjui uria ni muthathauri wa kiwonjoria, hinya wa ciringi no gitumi kingi kiraria a Kenya o kahora gwakinya ni thogora wa maguta. Tire na guarantee tutikuongererwo ringi, twahota kuongererwo ringi thaa ici ri twi kihinda kia gucagurana kana kia uchaguzi, kihinda kia uchaguzi thaa ici andu campaign iyo na high gear kwajia mweri uyu wa 6 all the way nginya riria tugacagurana. Thogora uyu ukoneka kurumanirira na Kenya okuria mathie riu ugikinyanira nginyagia na thani yao ya irio, kuna urimi na iganda nicio cia mbere kuongererwo ngarama kuria mawacokaga gutindikiriria ngarama ino kuri muguri. Ni twenyitirira tuyohe mucibi, tuhe mucibi wega, itoe gikuyu njigua gikiuga uyohe muthiori, tondu maundu ni mahota gukorwo marituhite tondu maguta makiongerereka bei, irio na indo cia kawaida ciothe ciguru. Rũhonge rwa matatu ni rumwe rwa honge iria ihutanagia na maguta o muthenya riu rukionania kwaga kuiganira na haria thogora uyu urugamire. Nyambura Githiga ni mwandiki munene wa ngwataniro ya ene matatu agitariria ati ene matatu matire na wiki otiga guikiria athii murigo uyu riu marihi ma ukui magitanywo kuongerereka. Na twakinya ni kwe muthiri ndakaigwe ta turamuhinyiria tukimwira ongerere mbeca niguo arihe fee iyo, tondu na ithwe ni turahinyiririka na haha twi investors ni twenda guthondeka mbeca. Kiriro kia Kenya gikoneka guthie na mbere riu ngarama ya muturire kimatindikiriria irima ria nduma ona makiria. Mweri muhituku ngarama ya muturire gikinyiria gicunje kia 7.1 hari igana ari hinda riria irito muno a Kenya manakorwo nario handu-ini ha mieri 27 mihituku. Watu angalie saidi ya mafuta juu kwenye tunatoa vitu zinakuja na gari. Shiringi 10 hari lita rimwe kuongererwo maguta ni impact nene muno. A Kenya ya makagweta uria thogora uyu tigiriire nginyagia maremetwo ni kwigurira irio imwe iria hau kabere marahotaga kwigurira gatagati-ini ka mabataro mangi maria mari namo. Mutu ni wabatirite muno, ona wangano no mwabatiru muno, riu turorete kuria migate o December taria twaturaga nda ya huta andu no marikaya na ciana no turathomithia na aria kuru no matahota kwiyethera ni marathii makahinyiririka makiria magerie gucaira andu a kawaida aya me guku thi tondu ni amuthogoro ucio ni utwaffectite na njira nene. Bugini ya Senate dereti ino ni yambikirwo seneta matiganite makigweta gucenjia kwa mathogora ma maguta na gikiro giki ta undu wa kuhatiriria Kenya. Riu senators ni moritie kamiti ya hinya bunge-ini ino kugia na giikaro gia gucaria kihonia gia thina uyu. Ni thina uria uthiite na mbere na kuhatiriria Kenya, thogora wa iguru wa maguta ukioneka kwaga anja umuthi ukiongerereka nginyagia thoko-ini cia kimabũrũri. Handu-ini ya Kameme TV ritwa riakwa ni Bataru wa Mwangi.